Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe atongoria ngũrani kuuma secta ya matatũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri, makĩarĩrĩria ũrĩa secta ĩno ĩngĩgacĩrithio na kũniina moritũ marĩa makoretwo kuo. Thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, ene matatũ aya maugĩte marabatara ũtongoria mwerũ secta-inĩ ĩno, kuona arĩa marĩ ho matikoretwo makĩmarũgamĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ twakena, nĩ twakorwo nĩ twaiguo nĩ anene aitũ. Tũrahoya thirikari ĩ facilitate gĩthurano kĩa andũ a matatũ, nĩguo tũgĩe na true representation, nĩguo na mathĩna maya mangĩ magatũraga maracũbĩrwo haha thĩ. The moment twacagũrana, twamenya so and so nĩwe mũndũ wa matatũ, rĩu thirikari nĩ ĩmũhũragĩra na tũgacũrũbu maũndũ mangĩ. Tũrehe maũndũ mangĩ marorĩra haha gatagatĩ, ta maũndũ macio waigua ma BRT, ithuĩ tũmonagĩra TV-inĩ ta ũrĩa tu athii aitũ tũmonaga. Kũguo no twende tũcagũrĩrwo andũ, ithuĩ twĩcagũrĩre andũ arĩa tũrĩrutithania wĩra nao na thirikari. Gavana wa kauntĩ ya Laikipia Ndiritu Mũrĩithi hamwe na mũmbunge wa kauntĩ ya Mũrang'a Sabina Chege nĩ amwe a atongoria arĩa marekinyĩtie. Arĩa matarĩirie secta ĩno nĩ ĩbataire kũrũmbũiyo na njĩra ya gũtigĩrĩra sacco ciao nĩ ciahũrwo njeki, na oho maũndũ ma insurance marorwo. Nĩ maũndũ mangĩtwaria marĩa maramahutia, ta maũndũ ma insurance, ta maũndũ ma economic stimulus, maũndũ mangĩteithĩrĩrio, tondũ secta ĩno ya matatũ nĩ secta nene, na nĩ secta ĩteithagia andũ aingĩ mũno, arĩa mandĩkĩtwo kũu marĩ na bamĩrĩ ciao, marĩ na ciana thukuru. Na tondũ rĩrĩa ũhoro wa COVID wokire, kwagĩra na support yaheanirwo nĩ thirikari ya health, ona hihi ona ũrĩmi no kũheanagwo support, onao nĩ maikĩihoya mauga korwo thirikari no ĩgĩe na kanyamũ ĩngĩkĩria sacco ciao, nao mahote gũthiĩ na mbere na gũgĩũkĩra o hanini, tondũ nĩ mahutirio nĩ COVID na njĩra nene, no makene. Ni shukran kwa hawa wenyekiti wa matatu SACCOS na viongozi hawa ambao tuko hapa, manake hivyo ndio inafaa kwamba viongozi ambao tumechaguliwa tunaketi kutafuta suluhisho za nchi hii, na isiwe kwamba wewe kiongozi utaenda unatembea kusema nitafanya kesho, na leo wewe pia ni kiongozi. Ihinda-inĩ rĩu atongoria ya matarĩirie nĩ harĩ bata andũ a matatũ makuruhanio harĩ ũrĩa mũbango wa BRT ũgũtwarithio na mbere. And I want to assure them that the government is going to address their concerns, more so the BRT that is coming up. What I've just listened and learned is that there is no proper information on the ground about how this BRT is going to be run. So we'll be urging our colleagues in government to have a meeting with the sector so that we can get to know how to educate the sector players on what BRT is, how we intend to run it. Ũnyitanĩri wa atongoria ya na ene matatũ nĩguo ũratigĩrĩire mũgambo wa andũ a matatũ nĩ waiguĩka wa gũkua na mbere ĩrĩa yagĩrĩire ya athii, nono mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari yeherie ona kabiu. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.